Ni wendo utumaga witanio nanie na tondu Murungu ni uthuire ndigano tuturirie muci uyu witu. Kawendo koragwo anatia kari inyore kukoragwo wendo-ini titherũ wendo nĩguo Ngai niĩ ndiarĩ wa itũra rĩanyu ona ndwarĩ wa ndĩra citũ no nĩkĩ ũndũ gĩa kũrutire kwanyu ũkĩotha moko-inĩ makwa wendo na nema ni wendo mona gitio na gosi ni gucokerere ni gutanya twatanyire ati ni tukumaga mwanya we wo muthi nigetha tuthie uthoni wa mburu na ni tugucokerera gatotoro inene rya kinyanira nigetha tumagare tuthie muthamaki witu tutakihoya thabari njega mwathani kuma haha kinya kwa tukurugama ogiye kura turi kinya muico turekena tugucokeria ngatho twahoya thaciaro gya muthamaki utumenya no tugitira muthamaki ihenge cio thire ciumiraga thabari ni twacikoma ciothe thiini wa ritwa rĩa Kristo Jesu twahoya thayo waku no tugi waku na hindi ria undu wothe uricokana thutha no turikena tugucokeria ngatho maundu mothe ni kiambia twambiriria mwathani na kwina mangi me mbere na me thutha matigarite na no turihoya tukuhoya maririkira na thayo na hotani waku no turiwona kumona gitwa no gotene gucokera mwathani onthe no tugwita tondu wege na we mwokeku thega mundu mothe moko-ini maku mwathani thiini wa ritwa rĩa Kristo Jesu tuhantacokera ngatho utumaga witanio nanie na tondu Murungu ni uthuire ndigano tuturirie muci uyu witu. Na makurerete na wendo munene ti thina wa kurutire kwanyu tarora magikuneana ndugecirie maraigua wega no haria wendo tagikararika wendo naguo no ta kiundu ni wendo na nema ni wendo utumaga witanio nanie na tondu Murungu ni uthuire ndigano tuturirie muci uyu witu. Ikio kwiragwo ni ugatiga no nginya tige ona niĩ ndatigire maũndũ maingĩ wendo nĩ gwĩsacrifice wehĩta mbere ya andũ aya othe waiga nĩ ũrĩ njathĩkagĩra ona niĩ ndoiga atĩ nĩ ndĩrĩkwendaga Ngai arotũria mĩtwe ĩno nĩ wendo na nĩma nĩ wendo
utumaga witanio nanie na tondu Murungu ni uthuire ndigano tuturirie mucii uyu witu siendanire na meciria makĩiguithania nayo mĩĩrĩ itũ nĩekĩra ũira amũkĩra gĩcũhĩ gĩakwa na tondũ wendani nĩ ũrĩ tha nĩndĩrĩkũiguagĩra tha ndikenda ũthũithie riũa rakarĩte nĩndĩkũhoreragia ngoro Nane ni wendo utumaga witanio nanie na tondu Murungu ni uthuire ndigano tuturirie mucii uyu witu Ngwĩraga ndakinyana na tigũgwĩtigĩra kana kũnjatha wendo nĩ watho na ti ta watho na tondũ wendo nĩ ũrĩ gĩtĩo nĩndĩkũheaga gĩtĩo onawe ithagia gĩtĩo kũrĩ andũ niĩ ndũre ndĩtĩaga nawe. Naona umetulia kweli. Nifahamishe majina yako kamili. Mimi naitwa Njoroge, unaitwa nani? Naitwa Alice. Habari ya Alice. Wewe ni mkazi wa wapi na unafanya nini maishani na unahusika namna gani katika safari ya leo? Mimi ni hasara tu. Pande gani katika nchi hii tukufu? Pande ya Nairobi. Kule Nairobi. Mawili matatu kuambatana na siku ya leo. Ni nini hasa ambacho kinaendelea na unahusika namna gani katika safari ya leo? Mimi naitwa Njoroge, unaitwa nani? Naitwa Lucy. Mwenzako ameshindwa kuongea. Anakuaga shy. Kweli. Sasa wewe mami ni mkazi wa wapi na unafanya nini maishani? Mimi ni mkazi wa Nairobi. Na huwa nafanya kazi ya designing. Na nasikia watu wa Nairobi they are not shy. Si sana. Sasa mawili matatu kuambatana na siku ya leo. Siku ya leo tunaweza kuwa tuko na furaha sababu kweli kuna kijana wetu anaenda kupeleka mahali apate mtu wa kumpikia. Sasa mnaenda kule Udhoni? Tunaenda sasa ile Udhoni. Ya kijana wa rafiki yangu. Sasa kijana unaweza sema ni mtu wa aina gani? Si kijana amelelewa vibaya. Ana mwokofu. Ni kijana wa tabia nzuri. Kweli. Ni vile hard working wa business. Na umemfahamu kwa muda gani? Nimemfahamu kwa muda kama mwaka mmoja sasa. Na unamtakia nini? Sister yake ni rafiki yangu, huyo ameshindwa kuongea. Manake ameenda kulipa deni Okay. Sasa nimepata kweli. Sasa kijana unamtakia nini wakati kama huu? Mimi namtakia tu mema, asiende asifinyiliwe sana, asidwe na kuendelea na harusi kwa sababu anataka mpaka afanye harusi. Kweli, asante sana mami. Karibu. Asante. Na wewe umetulia kweli? Kabisa. Wewe pia umetoka pande za Nairobi? Unahusika namna gani katika safari ya leo na majina kamili? Majina yangu naitwa Janet Tumaini. Na nimeokoka kusini Bwana. Amen. Hii safari ni brother. Ndugu yako mdogo mkubwa? Mdogo. Sababu tumetoka mahali pamoja nyumbani. Kweli? Na dada yake ni rafiki yangu sana. Unaona nikisema ni brother mimi sijakosea. Hujakosea kweli. Ndio tunapeleka. Na tunaomba Mungu atangulie huko tunaenda. Kweli. Hata harusi tunaiweka mikononi mwa Bwana. Okay. Sasa mwanake ni muonete muthenya wa muthi? Niwe twetereire akinya thaisi. Kana tigirire? Ndangĩtigĩre tũtirĩ guoya. Okay. Riu mũirĩtu ũyũ mũrathi kwao nĩ mũĩ kweli? Nĩ mũĩ kũmuona.
Ukiuga nĩ mũndũ hana atĩa? Nĩ mwega na nĩ mwĩtigĩri Ngai. Rĩu mwĩharĩrĩirie atĩa? Harĩrĩirie twende kũmakora. Nĩguo magũtũũra. Okay. Twathi kwĩrwo. Okay, thank you so much. Tulia kweli. Ni njĩtagwo Njoroge, wĩtagwo atĩa? Cornelius Njeri. Mũikari wako na nĩkĩ wĩkaga ũtũũro-inĩ? Nairobi na ndĩ biacara. Okay. Rĩu ũkonainie atĩa na thabarĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ? Konainie na mwanake ũcio. Friend ya neighbors, brother ya my friend. Okay. Rĩu your friend brother yake nĩwe mũratwara ũthoni? Okay, no nĩ ũkĩmũĩ? Nĩ mũĩ. Okay. Rĩu ndeto ĩhana atĩa, ũngiuga ĩhana atĩa rĩu? Ti mwanake mũru. Mwanake ũtigĩrĩte Ngai. Amen. Na nĩkĩo tũrathiĩ kũmũcirikisha. Tũmuonererie kĩambĩrĩria kĩa mũciĩ mwega. Okay. Okay, na akĩrĩhe thirĩ? Na akĩrĩhe thirĩ. Thengiũ mũno. Safari imekuwa ndefu? Kweli. Mimi naitwa Njoroge, unaitwa nani? Sauti tafadhali. Mkazi wa wapi? Kule Nairobi. Unahusika hapa ndio nyumbani. Okay. Sasa unahusika namna gani katika safari hii? Ni best. Okay, wakiuga dogo ni makinya. Okay. Thank muno. Asante. Naona mama. Nzuri sana, nikasikia mama. Utakuwa tu mama. Hata nimekuwa by the siku moja utakuwa mama. Okay. Salama lakini. Mimi niko salama. Mimi naitwa Njoroge, naitwa nani? Sorry? Evelyn Mugore. Ni mkazi wa wapi? Ni mkazi wa Nairobi. Kule Nai. Watu wa Nai wapendi kuitwa wa mama. Wapendi kuitwa. Kwanza especially inarudi reverse badala ya kusonga. Kwanza especially Saturdays na Sunday. Kiniita mama tunakosana. Kweli kabisa. Sasa unahusika namna gani katika safari ya leo mama? Mimi nahusika na hii safari. Mimi ni ndugu ya Goro. Naweza diita tu hivyo. Huyu kijana nao anaitwa Goro. Goro ni kijana yetu. Kweli? Mjua kutoka utotoni. Na ni kijana ameogopa Mungu. Kijana mzuri na amelelewa poa kwa kanisa. Kweli? Na sasa ndiye alisema amepata mpenzi. Sasa tuwezi mwacha na nyuma, sisi ni kijana yetu. Kweli? Lazima tumshikilie. Mpaka ile siku ya mwisho ya kufunga ndoa. Muthimo ni okiara. Okay. Leo ni muonanite na Mr. Mboro muthenya wa muthi? Mr. Mboro tutionanite. Anturaritie na thimu hoye. No, kwa mzima. No ndakiri na guoya. Sasa kigwiciria ni jamba. Chonjo. Chonjo. Okay, asante sana mami. Asante pia. Ndaigua ndo Nairobi matiendaga gwitwo maitu. Niĩ ngwĩtĩkĩra mũno. Nĩ ndenda gwĩtwo maitu. Nĩguo. Rĩu niĩ njĩtagwo Njoroge, wewe wĩtagwo atĩa? Faith wa Gathoni. Faith nĩ mũikari wako na nĩkĩ ekaga ũtũũro-inĩ? Nĩ mũikari wa Nairobi. Nĩ mũrĩmi. Mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai. Amen. Rĩu ũkonainie atĩa na ndeto ya ũmũthĩ? Ndehete mũthoni mũrata wakwa na Mbũrũ ndimũĩ, no nyende ona nĩ ndĩmũsapoti tondũ no nyende kuona mũciĩ wake ũrũgamĩte. Nĩguo. Mbere ya maũndũ mothe Ngai mbere. Mau mangĩ macoke maume thutha. Okay. Tondũ kĩambĩrĩria gĩothe kĩna Ngai kĩna umithio. No mũhaka marĩ ona maumĩrĩra mega. Nĩguo. Rĩu ũrona ta tũngĩkorwo na mũthenya ũhana atĩa? Mũthenya ndĩrona wĩ mwega wambĩrĩirio rũcinĩ. Tondũ no nyendete arata erĩ atatũ. Na ngona ũndũ ũcio nĩ ũkũgacĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo hatirĩ handũ tũbacĩtie. Okay. Thank you so much. Kabla warie na ucio rakorera kwe munya niwe guka. Horo waku mzee? We no wahuruka? Okay. Najigua haria rukiriire niho rukoragwo no horo. Riu ni njĩtagwo Njoroge, wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Kaburu. Mr. Kaburu. Nĩguo. Rĩu we wĩ mũikari wako no konainie na ndeto no acio? Niĩ rĩ. Yathi wakana gakwa.
Ngoda twaga ithaki. Mutumia mutaheri wa mai. Ngolete mutumia na agike. Niguo. Kia kinya na ha. Niguo. Riu ukiuga ni kana gaku ungiababanua hanini tuhote kuelewa. Toro ni kama mama. Riu tekire mwana wako. Okay. Riu wewe ta muthuri ndetwegukinya ha guthiaga atia? Riu twegukinya ha mundu ni goda kuhura nguri. To iria kine mutirima. Niguo. Okay. Riu wire mwanake yumiririe. Okay, thank you muno. Asante. Nijete kwa jaraga wetagwo atia? Mr. Karaoke. Muikari wako. Kuria Nairobi ni na bati. Okay. Jigua ndogo ni makinya. Riu ndetwe gukinya ta haha athuri maigwaga atia? Makinya magitire matagithuri. Ngera marathime mwana kioriku. Ndu nakigo muturire ri makinya. Niguo. Na muturire. Ndiari nyondo-ini ya mami wao. Tukamwana kuri muthuri. Niguo. Wale wa gikiro kiki. Ngara bia tumunyitire. Mwanake uyu ni muaine ka ni mui? Mwanake no murata. Ungiuga ni mwanake uhana atia? Mwanake utare maundu maingi. Okay. Thabari urona hana atia? Thabari ni thaka muno. Okay. Thank you muno mzee. Kamano na de muthuri mwanake mundu kumwana bikorwa kuhonokia na ndahonokia ni mwanake ta mburu ria kijiguira tha ye family ndi muthuri na uguo ugithie gwika uguo twathi gwika tondu wa mburu ri ndina wira wa uguo twathi gwika na ni wega uguo mukite gwika ri kunyitirira mwanake urona gukinya ikinya ria muthuri ri mukite wega uguo niguo Ngai ekaga ucio athirio ni Ngai na riu ahuthagira andu nigetha makinyukie mwanake makinya macio mari uguo ni mwikite wega na ndamunyita ugeni gikaro giki na ni mwikite wega na tondu ni twikarite muno haha ri na ni kuri makinyite kuria ri sapa ri natucemanagia muciĩ tweciria atĩrĩrĩ nĩ wega nĩ kuo tũracemanagia Nairobi na ti andũ tũmahataga gũcakũka aikorwo nĩwagĩrĩirwo nĩ gũka kana nĩ ũrokĩte nĩ ũraiguaga nĩ kĩrĩte kaũndũ kanini rĩ ũngĩnyitĩra na kombũrũ rĩ ihinda rĩrĩ nĩ rĩega wone mwanake ũyũ etagwo Maina nĩ egũkwandĩka ndagĩka cigana ũna no tũkiumagaria mũngĩca nĩ mũgũthaga kũruta nĩgetha mũndũ one mwanake ũyũ ũnyitĩrĩre mũno harĩa ũratigarĩtie kana ũrĩa ũraiguaga nĩ gũtindĩka kabũri karĩa gatigarĩte tondũ gũtirĩ ũndũ tũtigarĩtie ũmũthĩ nĩ tũhoete nĩ twarĩtie ona ndikĩra mũno tũrĩ haha ndikĩra kuga mũndũ warĩa nĩ akaũri ũguo kĩrĩa tũtigarĩtie rĩ no mbũri ya kũihũrĩrĩria mũndũ wĩna mbũri ya kũihũrĩrĩria atũnengere one mwanake ũyũ nĩgetha tumagare tũgakore arĩa angĩ tũgĩke ũndũ ũcio mwanake ũyũ gĩkandĩkĩre haici ũguo mũndũ wĩna yake ũkĩeterere haha ruge-inĩ rĩu ũguo mũndũ ũraigua hena kanyamũ ũtigĩtie mũhuko ena kumagaria na Isambũrũ Aquí ni
Usindike wakatene Yelangarorote maga Tunyonine torakaga Ukugoza Kiria yothe kimbirobo Oyindike gotare twariake Ikenirire kaga ya wegake Umairathero riarioa Akinyiitho iro riario Itwaria Jehova Ngai riroto Umairathero riarioa Akinyiitho iro riario Itwaria Jehova Ngai riroto Uko salama kabisa. Kazi imekuwa mingi. Sana sana. Kweli. Sasa hivi unajua hata nimechanganyikiwa sana. Kweli inakuwaga hivyo kila wakati. Nifahamishe majina kamili, wewe ni Simon Mburu. Mkazi wa wapi? Mkazi wa kwetu nyumbani Kishagi. Ni Kiriaini. Pale umezaliwa? Gakurwe. Pale Gakurwe. Murang'a County. Pale ndio umezaliwa? Huko ndio nimezaliwa. Na umesomea pandi gani? Nimesomea pandi ya Gakurwe tu pekee. Na kutoka hapo ukaenda pandi gani? Kutoka hapo nilikuja Nairobi biashara. Okay. Sasa ilikuwa ni mwaka gani huo? Ilikuwa ni 2008. 2008. Na kutoka 2008 mpaka wakati huu sijui unaweza nielezea mawili matatu? Kwa mwana biashara kutoka 2008. Hadi wa saa hii. Okay. Niko kwa biashara. Kweli. Unajishughulisha na biashara aina gani? Ninauza manguo na mahardware. Okay. Kweli kabisa. Achukua nafasi hii unielezee mawili matatu kuambatana na siku ya leo. Siku ya leo ndio yani sinaona kuna watu wanafanya watu. Kweli. Mimi ndio host. Leo ndio zoni yangu. Kweli. Sasa nashukuru kwenye watu wako. Na mambo haya umekuwa ukipanga kwa muda gani? Nimekuwa nikipanda kwa huu mwaka tu peke yake. Na mambo imekuwa namna gani? Mabonde na milima? Imekuwa na unajua haikosi ile changamoto. Na zile mpado. Lakini Mungu bado ni mwaminifu. Ni nani ambaye tuko na bahati yake siku ya leo ambaye unaungana naye? Anaitwa Caroline Mugoni. Mmefahamikiana kwa muda gani? Tumekuwa naye kwa mwaka mmoja. In courtship. So what is the way forward? Sasa tukitoka hapa tuko na harusi Disemba. Kweli? Tarehe 10. Kweli. Na sijui mambo haya ni nani amekuwa msaada kwako? Sasa tuseme Mungu kwanza amekuwa msaada wangu. Kweli? Na pia watu wamenisaidia. Sijaona wakiniacha na sijaona wakiniachikia. Kama vile naona. Kweli? Sasa leo utasema unatarajia tuwe na siku aina gani dadi? Leo ni siku njema. Leo ni siku ya baraka. Naona Mwenyezi Mungu amefanya maneno. Kweli kabisa. Umeamkaje dadi? Nimeamka tu vyema. Nasikia tu nimechangamka. Angalau niko na mambo mengi tofauti. Masimu kwa wingi. Okay. Sasa nakutakia siku njema. Asante na baraka. Okay. What are you going to tell your half, the other half? Utamwambiaje? What do you mean by saying? Ya mke mtarajiwa. Sitamwambia tunampenda sana. Na tukienda kwa harusi, what do you expect from her? Unatarajia nini kutoka kwake? Natarajia tu akuwe tu mzuri maishani mwangu. Akuwe mke mzuri, mke mwema. And what are you going to promise her? Nitampenda mtu. Wacha niende huko ndani na asante. Na mzee ni uliko? Okay. Negwa. Leo kogu oyo no. Okay. Oyo ni sister mami. Oyo ni sister mami. Okay. Okay. Mzee habari yako? Sawa. Ndona no wakira thuti wa hana munuri wetagwo Kenneth Kaunda. Riu
wikaraga ku? Tondekaga kũrwe Daniel Kanka. Okay. Riu mwanake uyu kumwira ati turathie kumuguranira. Ndio tutaingia huko. Kweli? Utaongea naye. Kabisa. Asante sana mzee. Kweli. Sawa. Wega. Ngira maritwa. Itagwo Jane Joku wa Maina. Muikari wako? Akagema. Kuria Kagema. Riu ukonainie ate na ndeto eno? Mwana ucio arakuhikania ri. Ni mwana wa mwari wa maitu. Okay. Ni kahi nyendete biũ. Aha. Koguo ucio ni mwana wako. Ni mwana wakwa. Riu ndeto igukinya ta ha inyue ta mwihaririirie atia na mami. Ndio hari na maundu manene kila mundu othe nakio. Akaruta agetiga uguo. Okay. Tware gikaro kiu kia mwiritu ucio. Nginya maundu manyu makinyanire. Makinyanire. Okay. Mwanake ukumwira atia? Nie mwanake no ndimwirire. Niekite wega. To tiana ke aige akirathi giake. Mareko. Okay. Koguo tucoketie ngatho. Tukamũranire wega. Koha. Ni urona tutungikorwo na muthenya mwega. Okay. Ukorwo mwega. Thank you muno. Asante.
twekire na irato cia iria tarukire ubaniriri unakaria mete ya mutimo ande wakayure turenda iria inene kwanire rekiura ijara dani yako igwele soka thutha arageria ihiga ikoima maya ndoku makanywa ande wakayure turenda He's